Ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mũtwĩroreire thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũkona ciũria nyingĩ iraingĩra na mawoni maingĩ maraingĩra. Mike Njenga, niĩ njĩtagwo Wilfred, ndĩmwĩroreire, ndĩ mwĩroreri wa Kĩmũrĩ, ndĩ mũrwaru wa mũrimũ wa cukari, no nyende tũmũnyitithanie na ndagĩtarĩ. Ũcio ũngĩ marauga hena ũngĩ arauga ndathecagwo cindano ya mĩeri 3, ngĩcoka ngĩtiga, rĩu nĩ mĩeri 7 na ndirĩ ndona, ndirĩ ndoha nda. What should I do? Morning, good discussion. I have a child who was affected by meningitis because of prolonged labor, so doctor must look on that. Ũcio ũngĩ akoria brightened ovum nĩ kĩ na ĩrehagwo nĩ kĩ? Nĩ Eliza from Githurai. Ũcio ũngĩ akauga, "Morning, Mike and Waihora. I'm Gina, nina mtoto ako 18 1 year and 8 1 year months. 8 months. She can't sit and her legs are weak. Nilikuwa nikienda hospitali fulani and they diagnosed her with low calcium, but last year nikaenda Nairobi, one of the hospitals, they said she had rubella BT." Ati imeisha kwa, ati imeishi kwa Imeishi mwili kwa mwili. Nilikuwa nimeanza nimezaa naye. Hey. Tutanyita. So nauliza, will she recover from rubella and anaweza get kushia any treatment, better treatment? Better treatment. Harĩ ngĩ Michael harĩa rũgongo kwa Bright, anakuwa, "Morning, Nderitu na Njenga. Mtu anaweza tolewa meno kama akiwa pregnant?" Ni John from Rwaka no ko arakĩũrĩria mũtumia wake. Ndagĩtarĩ, nĩ ndawa ĩrĩkũ ya kũnyua after miscarriage ya gũtũma nyondo citige kũimba na gũtura? Bromocriptine. Bromocrypt, eh? Bromocriptine. Bromocriptine. Parlodel. Wakĩigua ĩyo ndahota kũmeria rũrĩmĩ ngĩgeria kũmiuga. Nĩ ũcio ũngĩ akauga, "Hello, Njenga na Ihura and daktari. My daughter had epilepsy, na nikafikiria alipona, lakini alipoingia university last year ugonjwa umerudi. Je, inawezekana kuwa ametumia e-pills?" Ah, good question. Naigua ũrĩa arauria, aingĩra university ĩracoka, kwahota gũkorwo nĩ e-pill ĩratũma. Please help. Hau ngĩũroria kana kwĩna gynecologist thĩinĩ wa Thika. Yeah, okay. Hai, Njenga no Ihora anaulizia daktari kama gũikara thĩ ngingo kwaga kũnyita A lot of kũhanda magũrũ. rickets in this country. Kwenda mũno mahinda mothe. Mathĩna macio mathondekagwo na nĩ wa mĩeri 9 ndamũgĩa nderirwo arĩ mũno arĩ mũnogu, nisaidieni. Thiĩte nginya Kenyatta National Hospital, twaheirwo o ndawa anga igĩrĩ cena na maũndũ maingĩ mũno. He maũndũ na he clip ndĩrenda rĩrĩa twĩrĩgaire nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Reke tũthikĩrĩrie clip ĩno tondũ nĩ ya bata mũno. Okay. Ũhoro wa mũtumia akĩheo mwana, Kwĩ atumia marate mĩoyo yao. No nginya mangĩkorwo meho, tondũ okorwo he stage very delicate nĩyo ya na nurse nĩ aplayaga role nene mũno thĩinĩ wa mũtumia rĩrĩa aadmitwe mũritũ kũheo mwana gwake na nginya rĩrĩa agathiĩ. He ũndũ ngũkũhe homework wĩke, Nderitu wĩna Njenga. No ndũkaga Mĩaka gũtheca. 5 ĩgĩũ, aca, ndigũkũhe ya gũtheca. Mĩaka 5 ĩgũka kuma mũgomo ũyũ witũ waikara thikũ 100. Mĩaka 5 pre unit iria tũgakorwo nacio na ndagĩtarĩ no akwĩre mũgathi mũrore ciana iria tũgakorwo nacio nĩ unfortunate kana nĩ ndũmĩrĩri njũru mũno ya gũtuĩka atĩ maũndũ ciana iria wona rĩmwe ikĩitĩrĩria mata, maũndũ macio maingĩ madevelopaga rĩrĩa mũtumia araheo mwana, na maũndũ maya nĩ marigagĩrĩrio kaingĩ nĩ nurse tondũ nĩo me hakuhĩ mũno na mũrwaru na mũtumia thibitarĩ. Maũndũ maya nĩ tũhotaga kũrigĩrĩria. Rĩrĩa waigua mwana ndararĩra, mwana ũcio nĩ brain ituĩkaga damaged kana ikahĩtana. Convulsions. Those are the things rĩu ciumanaga na brain damage. Koguo maũndũ maya mothe wahota gwoka mĩaka 5 ĩgoka ũkore ciana iria itĩrĩria mata, mwana ũtanyitaga kĩndũ thukuru, na ti ũndũ nĩguo aciarĩtwo, nĩ tondũ nĩ agire gũtangĩkĩrwo ndagĩka 10 cia mbere cia Ndagĩka cia mũtũrĩre. mbere. Haha mũtumia Cia arateithĩka. mũtũrĩre, haha mũtumia arateithĩka. No nginya mwana arĩre nĩgetha mahũri mahingũke, nĩgetha ngoro he marima mahingaga, nĩgetha circulation mwana ũcio ahote kũhuhia wega, nĩgetha ĩtĩke mũndũ tũmĩtaga score, na mũndũ angĩ score ũru nacio nĩwe ũkoraga andũ matinyitaga kĩndũ thukuru. Ta rĩu we he mũrigitani wathire kuo agĩteithia mamu wanyu wa mbũi wega mũno, nĩkĩo twĩna ndĩritũ ũroka nginya Inoro wa Kĩmũrĩ. Wa Kĩmũrĩ. No rĩu kũngĩgĩa mũndũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũratangĩkĩra mũrwaru ũyũ atĩ nĩgetha mũndũ ũyũ aka ascore wega. Tugakorwo na ciana thukuru na thari igũka mĩaka 5 igũka mũkorage ciana herigwa tuthondekaga rĩmwe ĩtagwo cabbage mwana ũcio gũtirĩ kĩndũ aranyita. Yes, na mũndũ ũtarahota kwĩĩkĩra maũndũ ũcio. Ũndũ ũrĩa wa kĩeha nĩ atĩ andũ arĩa matahotaga kwĩrĩhĩra ũndũ ũyũ ũracokerera Wanjikũ wa kawaida. Wanjikũ ũrĩa umeraga thaa 9 gũikia Wanjikũ ũrĩa hĩndĩ ya ithurano araraga station-inĩ no tondũ ndangĩhota gũthiĩ ici cia goro Aga Khan na iria ingĩ rĩ, ũyũ ũrĩa ũrathurirwo nĩ tũramũheire rũtha na tũramũhe mĩeke ya gũthiĩ Aga Khan, acio nĩ ũgakora natharĩ icio ihana ũguo. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa kĩeha mũno. Koguo mũrigitani Njenga nĩwe general, gũtirĩ stage ya mũrwaru ĩtakoragwo na stage ici waragia ũhoro wacio. Nĩwona kĩmũrĩ gĩtiriganagĩrwo na nĩ maũndũ maya mothe marĩ thĩinĩ wa Viusasa. Mothe mothe me thĩinĩ wa Viusasa. Kĩmũrĩ gĩtiriganagĩrwo. Ta tũhe ũhoro wa mũrigitani na mũtumia ũyũ woka na wona mũtumia ũyũ ũrĩa ona twarora rĩ, ngwĩciria nda ĩno nĩ ta ya mĩeri ta 5 ũguo, kumanagia na haha nginya rĩrĩ mũtumia oka kũgĩa mwana, nĩ maũndũ marĩkũ ma bata mũno mwĩkaga? Wa mbere, o ũrĩa ndagĩtarĩ ekugĩte, mũtumia nĩ abatiĩ kuonwo hĩndĩ ĩno araharĩrĩria kũgĩa nda nĩgetha mwĩrĩ ũharĩrio. To generally ũrĩa kũhanĩkaga mũndũ oha nda gũtirĩ system ya mwĩrĩ ĩtahutĩkaga, nginya ngoro nĩ yaramaga nĩgetha ĩhote ku accommodate circulation ĩrĩa ĩingĩhaga mwĩrĩ-inĩ. Gũtirĩ handũ ha mwĩrĩ hatacenjagia. Kana nĩho harauga ona rĩu ena mwana waku ena mĩeri igana? Ena 10 months. 10 months. Na nĩguo nake already nĩ arauga ena mũrimũ wa ngoro, rĩu hena kaũndũ kararehe thĩna. Kana gaka tũrona haha nĩ 10 months. Nĩ 10 months, no nĩ gakoretwo na thĩna wa kwaga kwĩhanda magũrũ na calcium low. Ndiũĩ thĩna wokĩire hau. Ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra. So mũtumia mwĩrĩ wake ũcenjagia generally wothe, tondũ nĩ wagĩa na mũtũrĩre ũngĩ thĩinĩ waku, to waku tu ũrarora, wĩna mĩoyo 2 kana 3 harĩ arĩa wĩna muoyo ũngĩ ũrarora, wĩna muoyo kana mĩoyo ĩngĩ ũrarĩra wĩ thĩinĩ waku. Koguo mũtumia ũyũ in other words nĩ atiga gũtuĩka mũtumia wa kawaida, atuĩka special in a way. Mwĩrĩ wake nĩ ũrabatara extra care ĩrĩa mũndũ ũyũ ũtohete nda atarabatara makĩria. Koguo haha nĩho tũrauga roro ĩno ĩrapurĩo hena ya mbere ya kũharĩrĩria mwĩrĩ nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩno ya mĩeri 9, mwĩrĩ ũgakorwo ũkuĩte muoyo ũngĩ. Nĩho ndagĩtarĩ augire nĩ tũrabatara kũharĩrĩria mbere nĩgetha ũngĩkorwo kwĩna ndawa irabatara gũkorwo ci system-inĩ ikorwo akorwo aharĩirio nacio. Nĩ arabatara psychological care nĩgetha ũmũharĩrĩrie mũtũrĩre ũrĩa ũrathiĩ kwambĩrĩrio wa mĩeri 9 rĩ, nĩ ũgũcenjia maica maku maya ũikaraga me ma kawaida. Koguo nĩ arabatara kũharĩrĩrio psychologically, physically nĩ acenjagia, nĩ ũrona nginya financially nĩ arabatara gũcenjia, tondũ nĩwona nguo nderekĩraga cia kawaida, mũrĩre nĩ wacenjia. Koguo rĩ, mũndũ nĩ arabatara care arĩ before, nginya angĩkorwo kũrĩ arĩa mekũhota kũbanga before nĩ kwagĩrĩire. Haha ohera nda naho thabarĩ nĩ yambĩrĩria, maũndũ nĩ mambĩrĩria gũcenjia, emotions nĩ ciacenjia, nĩguo ũraigua ndarenda gĩtũngũrũ kĩa nyina ndirangũ, ndarenda kĩ. Koguo maũndũ maya mothe nĩ macenjio, nĩ arabatara kũharĩrĩria egũkũpu atĩa na maũndũ maya. Na nĩho nginya rĩu haha nurses marokĩra kana health care workers, haha oka nginya nutritionist oke amũkenda haha ambĩrĩria. Nĩho tũra insist ũguo tũrerwo maita 8 korwo no kũhoteke. Ona mathiĩ 16. Mũndũ nĩ ekũhũthĩrio ũtũũro ũyũ wa gũkua nda, nĩ ekũhota gũkũbu, tondũ kaũndũ karĩa kanini wona rĩ, hena mũndũ ũrakũharĩrĩirie, it is about to happen. Wona kaũndũ ũkamũtindĩka kũrĩ ndagĩtarĩ. Angĩkorwo hena kaũndũ itekũhota kũhandwo, nĩkĩo twĩna kĩ ndagĩtarĩ tũkamũhandũva nĩgetha kaũndũ kau kathiĩ gatangĩkĩrwo na hau mbere. Nĩgetha nakuo maũndũ marĩa maingĩ mahanĩkaga mũtumia mũritũ maingĩ during antenatal mũndũ nĩ amenyaga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa nda ya neneha mũtumia oka kiriniki-inĩ rĩ, ũhoro wa gũthiĩ rambu rĩ, nĩ tũkũmenya thakame ĩ thĩ, wambĩrĩrie gwetha cause. Could it be ndarabindi wega? Na angĩkorwo nĩ gũbindi atarabindi wega rĩ, nĩkĩ ũngĩmũteithia atĩa? Ya nao ndagĩtarĩ au agweta psychologically atĩ nyondo nĩ ikĩgũire, ndarenda tondũ enda gũcioha mũno, handũ ha nake arekererie ĩnda tondũ nake akĩrĩ na muoyo rĩ, arenda gwĩkĩra mĩbuto ĩngĩ yanyitĩrĩria. Ĩyo nĩ ĩrĩ tũma nginya mwana hihi agĩe na thĩna. Of course yes, tondũ nĩwona nĩ physical kĩndũ gĩothe nderi tũngĩnyita ngirathi ĩno ũmĩhihinye wega wĩ mũrĩu no ĩrĩkua. Koguo nake mwana ũrĩa harĩa arĩ nĩ arabatara gwĩka atĩa? Nĩ arabatara ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra, na nĩguo tũrabatara psychological care nĩgetha etĩkĩre nĩguo kũhanĩkĩte. Okorwo ndaretĩkagia nĩ mũritũ, muonie nĩ ma na rĩingĩrire no nginya rĩkauma, no nginya ũrĩku. Koguo nĩ arabatara kũharĩrĩrio anyite ndo wega. Koguo rĩingĩra no ĩriuma. Rĩu tondũ nĩ rĩingĩrire na rĩ mwĩrĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ ũmũteithia kũpu na rĩ atĩ rĩ mwĩrĩ na nĩ rĩrakũra na o ũrĩa rĩrakũra rĩ hena stages. He kaũndũ wagwetire last time Michael akiuga atĩrĩrĩ atĩ njamba ici cia wĩra Njenga na Waihũra maikarĩte thĩ haha rĩ nĩ tondũ wa interaction ya the nurse na a maitũ Wambui. Yes. Wambui. Ndagĩka ici ikũmi twacokire tũrona notorious governors nginya makĩaga nginya kũmũrĩha mĩcara. Maũndũ maya nĩmo tũrerwo atĩ nĩ tũkuona ngarama nene mũno. Ndagĩka ici ikũmi kwagĩa na mĩgomo cia mbere ici ikũmi mũra mũtumia nĩ oka nĩguo aheo mwana rĩ atĩ ũrĩa mwana ũcio arĩnyitwo aringwo na rũhĩ na thutha nĩguo nginya mahũri mahingũke rĩ ndagĩka icio nacio nĩ cia bata. Ici nĩ cia bata mũno o ũrĩa nginya thabarĩ ĩno ĩ ya bata. So thabarĩ nĩ ya bata. Thabarĩ nĩ ya bata. Reke tuoke rĩu harĩ mwana agĩciara. Nĩ tuoka ningĩ maternity. Mũtumia tũraharĩrĩirie twamũhe ndawa cia kũrigĩrĩria deformities tondũ hena ndawa ikũrigĩrĩria deformities mũtumia anyuĩte kana aharĩrĩirio. Ikarĩhũragwo mbica. Akũhũrwo mbica nĩ amenyekire nĩ anyuire ndawa cia kũrigĩrĩria brain damage supplement icio ciothe. Mũtumia nĩ oka kũgĩa mwana. Mũtumia arabatara gũtĩkĩrwo kĩa o ũrĩa ndamwĩrire kũbataranagia o mũtumia ngĩthoma midwifery nderirwo at least mũtumia ũmwe abatiĩ gũkorwo na arigitani aya nĩgetha rĩrĩa arĩteithĩka rĩ niĩ ngũtigwo na mamu wao mwenza nake ndute mwana ndĩmwĩke atĩa ndĩmũnengere tondũ hena complication ciũkaga mũtumia angĩgĩa mwana rĩ he complication ciathũthitagwo na kũgĩa kwa mwana no aure mũno njogu no ĩrege kuma no kiria those are the some complications cia mutumia mwana nake no ume o uria mutumia ungi akwandikire haha akorwo ni ekunogete age kurira koguo uria nake ri wa keri ri arendeka nigetha athie aresuscitate mwana uyu kana ateithiririe mwana uyu kumuhe urugari kumuhugira nigetha mwana uyu nake ahote kuhuhia wega. Koguo nikio ndirauga atiriri haha niho arigitani marabatarania muno na nikio riu haha niho tugaga nĩ tũrabatarania nginya makorwo marĩ aingĩ na that's why nĩ gũkorwo nĩo mena kĩeno ya mũtumia mabataranagia gũkorwo and actually they are the majority in health in the health facilities. Wathiĩ ta Mũrang'o ũgakora o nĩ igana rĩ kĩndũ ona twĩna ndagĩtarĩ 10 nĩ mekũhota gwĩka atĩa kana 20 kana 30 nĩ mekũhota kũruta wĩra hamwe nayo tondũ nĩ marabatarania mũno mũtũrĩre-inĩ wa mwana wa mbere. No nurses kana harabatara nginya ndagĩtarĩ tondũ nĩ kũrĩ kinya kwĩrwo atĩrĩrĩ anga mwana nĩtũrona pass rate ndĩrathiĩ wega mwana nĩtũkĩte harĩ na ndagĩtarĩ nake mostly kuria kuhapenaga ri unfortunately kaingĩ ndagĩtarĩ kaingĩ kana in normal deliveries mostly performagwo nĩ nurses without assistance of the doctor mostly unless kũgĩe na issues itũmaga tũmĩte complications ingĩtũma tũmwĩte rĩngĩ harĩa ithuĩ ndagĩtarĩ ndarĩ kũraihu arĩ o around kaingĩ marĩ o around nĩgetha harĩa harĩkinya ũndũ ũyũ tũtingĩhota gwĩka makĩria rĩ tũmwĩte nake athiĩ na mbere no kaingĩ nĩo makoragwo ho na ĩngĩkorwo ĩ normal na gũtirĩ ũndũ wahanĩka rĩ gũtirĩ normal deliveries nyingĩ handũ ndagĩtarĩ arĩ mũgĩcoka mũgĩtũmĩra mũtumia ũcio wega. Nĩ ndĩrenda narua ndagĩtarĩ tondũ nderwo no nginya rĩu twambĩrĩrie tũgũtiha ta tũtware trimester ici nĩ irĩkũ na o trimester ĩkoragwo na mathĩna marĩkũ na nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Trimester ya mbere ĩna mĩeri igana, ya kerĩ, ya gatatũ. No ta tamu cia thukuru kuma harĩa mũtumia eharĩria na tũrauga mũkeharĩria kuoha nda kuma ndagĩka ĩrĩa rĩu ningĩ fertilization harĩa mbegũ ya mũndũrũme yonanĩra na itumbĩ rĩa mũtumia kuma mũthenya ũcio gũthiĩ thikũ 90 neyo nĩyo most risk ĩyo nĩyo nditũ mũno ĩyo nĩyo delicate mũno. Thutha wa thikũ 7 kuma harĩa monanĩire rĩ thikũ 7 rĩ mwana nĩ agũaga into the uterus kĩmũhuko-inĩ nda-inĩ rĩu mwana ũcio rĩ akeyenjera implantation akambĩrĩria gũkũra. Nĩ mũraikara mũkĩragwo kiugo nĩ ndagĩtarĩ mũkaheo kiugo kĩa ndawa kana indo cibataranagia mũno na nĩ ikoragwo kwĩ nature ta folic acid tondũ ũyũ rĩ mwana ũcio ahianaga tarĩ gĩthamaki na nĩ ahingaraga kũu nĩkuo rĩu cells irĩhingaria akorwo nĩ kũhingaria mũnyiginyigi ihingarie mũnyiginyigi kĩnuthu gĩkĩ na kĩnuthu gĩkĩ rĩ ciũke ũguo inyitane. Angĩaga folic acid na age cobalt na copper na zinc kĩmũnyiginyigi mũno mũno folic acid kĩmũnyiginyigi gĩkĩ nĩ kĩregaga gwĩka atĩa kũnyitana kũgomana ona kĩmũnyiginyigi nakĩo kĩa Palate na kĩromo no irege gwĩka atĩa kũnyitana na tũke rĩu ona kũnyitana kwa marima ma ngoro tũikũrũke tuge njĩra ciake cia kũgĩa korwo nĩ kamwana gũthondeka mbegũ ĩrĩa rĩu kĩwaru kĩrĩa gĩgatuĩka kĩwaru gonads na ndĩrĩto nĩ arĩheo certificate ya ũrĩgĩtarĩ nĩgetha irĩthondekeka wega na nĩgetha ikagũa twage itikaregere na kũrĩa rũgongo itikaregere na kũu rũgongo maũndũ macio mothe me first trimester thikũ cia mbere mĩrongo ke ĩyo nĩyo first trimester neyo nĩyo tugaga atĩrĩ mũtumia cia mbere twakũgiria piũ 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 kunyua dawa utonete ndagĩtarĩ na midwife icio dawa mũthiaga kũgũra over the counter na rĩngĩ na rĩngĩ na harĩ kaũndũ kambĩrĩirie rĩngĩ onake ndoĩ nĩ ohete nda mĩeri ĩno ĩtatũ mĩeri ĩno ya mbere ĩtatũ the first trimester nĩ handũ very delicate mĩrĩre nĩ handũ very delicate mĩhumbĩre na he kĩũria ndagĩtarĩ ndĩritworia ũngĩoha mũno na gũkũ rĩ ũrenda kũhitha tondu ni urahitha na belt na ndu na na nyondo ndurenda igwe na nyondo ndurenda igwe ri na githe maĩ marĩa ũngĩkĩhingĩrĩria rũĩ na kĩanda rĩ maĩ macokaga nakũ na rũgongo rĩu rĩ style ĩyo yũkĩte ya atumia mohanda handũ ha maternity dress iria cia tene nĩ jini igacoka ĩkarehwo ndeo ĩkarehwo ĩgatuĩka kanyũngũ gacoka gagekĩrwo kĩndũ very tight atĩrĩrĩ ona amniotic fluid rĩ ndwakĩmĩhũhũma na nĩguo ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ kĩndũ gĩothe ũngĩhũhũma mũno na mbaruni rĩ ndĩrĩkĩbasti ĩgũkũ marĩ thecwo maboost atĩ mũndũ agĩe ciana ithatũ inya hakuhĩ 10 tukanoka hau please nĩ tũthiĩ trimester ya kerĩ ya kerĩ ya mbere wauga nĩ thikũ cia mbere 90 ĩtatũ ya mbere trimester ya kerĩ ya kerĩ rĩ rĩu nĩ sudden growth ya mwana rĩu nĩ ambĩrĩria rĩu ndũĩ nĩ agĩa tuoko na nĩ agĩa tũgũrũ na nĩ agĩa ngoro kwanja ngoro ĩgĩaga na ciumia cia mbere ithatũ nĩ agĩire na ngoro nĩ agĩire na mahũri na nĩ ciambĩrĩria rĩu gũkũra na spidi na rĩu gakorwo nĩ karahũra ona gũtuĩka rĩu system yake ya kũhũra thakame rĩ ya mwana na thĩinĩ rĩ nĩ ndĩranyitana directly ena system yake na muhurire wake wa ngoro ndũngĩthima mũtumia ũrĩa ũrĩa arahũra ngoro yake pulse rate na blood pressure uge nĩguo nake mwana arahũra o mũndũ ena kĩ ititwaranaga na nĩ harĩ ka protection gokaga at that stage getagwo placental barrier atĩ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ mũtumia kũrĩ indo irĩcungwo ũcio nĩ ũngai kaĩ twĩtĩkĩrage kũrĩ indo irĩrĩo nĩ mũtumia mwana arege gũkinyĩrwo nĩcio ciage gũkinya kwĩ mwana rĩu twĩ trimester ya kerĩ nĩ thikũ ingĩ ningĩ mĩrongo ke thikũ ingĩ 90 na nĩho twauga prolific growth mwana agakũra rĩu akaraihũka na haha nĩngwenda kuongerera ciĩga ikaneneha kĩongo gĩgakũra na kĩngĩrega gũkũra wega kĩhingare nĩ tugaga kĩndũ twĩtaga hydrocephalus gĩkaneneha na nĩgĩgũtũma mũtumia ũyũ na agathĩnjwo ĩyo nĩ trimester ya kĩ ya kerĩ mĩeri ĩngĩ ĩtatũ mĩeri ĩngĩ ĩtatũ na mĩeri ĩno rĩ tareke nyambe njĩke mathabu hau bwana Njenga mwana ũyũ nĩ akinyia hakuhĩ kiro 2 we na araihũka sentimita cigana ũna ithimĩkaga na ultrasound scan nĩ kũhota kwĩrwo na tuge atĩrĩrĩ agĩthiĩ kũrũga rĩu trimester ya mũico rĩ which is the final trimester kuma mĩeri 24 na hĩndĩ ĩyo mwana ũcio akinya hau akinya rĩu first trimester second trimester ndangiuma spontaneous icio miscarriage rĩ nĩ ithiraga chances cia koguo haha ndũngĩkorana na kĩndũ gĩgwĩtwo miscarriage miscarriage nĩ reducaga na gũthũkio nĩ ndawa kũrĩa tũkugĩte teratogenesis tondũ cika nĩ ibomire rĩ rĩu no ithũkire ĩgĩthũkĩra igũrũ kĩndũ kĩrĩa nĩ kĩbomire trimester ya kerĩ nena kiro ta 2 tataranĩria kiro 2 agĩũka gũciarwo arĩkorwo na kiro 2.5 nginya kiro 4 hau gĩtagatĩ-inĩ kũringana na mũtumia ũyũ ĩ na ũtaranĩrie na njogu ĩ nĩ agĩire na njogu placenta na rũrĩra na mwana ũyũ nĩ agĩire maĩ hakuhĩ kiro 3 ũguo ũngĩtara indo icio ciothe rĩ ciũkaga rĩngĩ mũtumia ũyũ akaluzi kiro 10 O rĩmwe na mũthenya ũmwe. Koguo rĩ, trimester ĩno ya kerĩ nĩ twendaga mũno kũmenya mũtumia ũyũ kana ena thakame toguo mũrerwo, kana calcium levels ciake nĩ njega, kana mahĩndĩ make. O ũrĩa ng'ombe ĩgĩaga milk fever ĩkaremwo yarĩkia gũciara ĩga collapse, ũngĩaga kũmenyerera mũtumia nĩ aga collapse, nĩ akerigwo na nĩ harokĩra rĩrĩ ona rĩmwe nĩ magaga energy hĩndĩ yake ya kwĩrwo push rĩu twĩ trimester ya gatatũ rĩ, akaga energy, akaga reserved, rĩngĩ thakame yake HB ndĩthiĩte nginya 13 gũthiĩ na igũrũ, ĩna gũkũ thĩ, ciĩga iria ingĩ nacio no irageria kũhũthĩka. Rĩu rĩ, harĩ handũ ndĩritũ araikara ngĩnjokaga mĩrimũ, menyererai tondu hau niho agiaga na chance cia kugia na sexually transmitted diseases na UTI icio. Nĩ kaingĩ mũtumia agĩaga na nyamũ twĩtaga eclampsia na pre-eclampsia, thakame yake rĩ ĩkarũga na igũrũ, akagĩa na blood pressure. Nĩ kaingĩ magĩaga na diabetic pregnancy no rĩ nĩ ĩrehaga diabetes, kagĩa na pregnancy diabetes, na no nginya acekwo mũno. Rĩu twĩ trimester ya kaigana ya gatatũ, nĩyo ya mũico rĩ, na nĩyo ya mũico, na nĩyo twauga arorwo kana cukari wake nĩ ũrambatĩra, arorwo kana thakame ngoro yake nĩ ĩrahũra wega, arorwo nĩ ambagĩrĩria kũimba magũrũ, arorwo higo. Trimester ya gatatũ nĩ very important, na ndagĩtarĩ aingĩ na aya ma midwife rĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ kũrora higo. Na rĩu rĩ nĩ wega kũrora ararirĩtie atĩa mwana ũyũ, tondũ nĩ aneneha rĩ na nĩ agĩa kiro 3 plus rĩ, wamenya nĩ atindĩka ciĩga iria ingĩ cina kũu, nĩ atindĩka nda ya irio, nĩ atindĩka thũngĩ. Mũtumia ũyũ na nĩ arĩthugumagĩra, arĩũkĩraga ĩ agĩthiĩ batarĩ akaigua ta kwĩrus, no nĩ kũrĩa mwana nĩ anenehire, nĩ atindĩkire digestion nĩ ĩrehire thĩna, na mũtumia nĩ ambĩrĩirie kũgĩa na constipation, na rĩmwe na rĩmwe ũkona mũtumia ũyũ rĩ ona nĩ araremwo nĩ athiĩ batarĩ, ũgakorwo mwana nĩ atindĩkĩte rectum kana rĩu rĩ no nginya clinic ici particularly trimester ya kerĩ mũico-inĩ na rĩu ya gatatũ rĩ, githĩ ti tamu ya gũgĩthiĩ gwĩka igerio, nĩyo tamu ya mũico, nĩyo third term, na nĩ trimester njega mũno, na no nginya twĩke ningĩ ultrasound ĩngĩ. Na nĩ ngwenda gũcokerera atumia ndĩmere atĩrĩrĩ, ultrasound ici rĩ na wĩtĩkio wacio na MRI iria ihũragwo nĩ midwife ti harmful, tondu amwe nĩ macokete kũrega gũthiĩ kũhũrwo mbica, makauga mbica ici nĩ gũthũkia. Ĩno ti mbica ĩrĩa ya kawaida ĩrĩa ndĩri twetigĩrĩte, ti x-ray, ĩno nĩ sound ĩtũmagwo, ũguo ĩretwo nĩ sound waves itũmagwo ikauga ũrĩa mwana ahiana na ũrĩa aigana. Na rĩu hau rĩ trimester ya gatatũ rĩ nĩho tũrauga atĩrĩ mwana nĩ acekwo ciĩga ici ingĩ, nĩ arorwo akorwo nĩ kahĩ rĩu nĩ gekũmenyeka after the 5th month actually, akorwo nĩ kamwana nĩ gekũmenyeka gaka nĩ kamwana, no na kũrĩa kĩambĩrĩria ndangĩmenyekire after the second trimester kĩambĩrĩria hau 5th month 6th month rĩ mwana ona nĩ aikirie nĩ athakire na movement ciake nĩ icekagwo. No nyende tũthiĩ na mbere, kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ aciari arĩa marakwĩrorera, atĩ he mũciari wĩikarĩte ndaramenya nĩ athire nĩ athecirwo cindano ĩno tawe o ũguo wathire ũgĩthecwo ũcoka ũgekora, nĩ ũngĩmenda atĩa? Nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩmera kĩa mũico tũgĩtiriha? Kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ atĩ mũndũ amenya pregnant athiĩ immediately kwĩ ndagĩtarĩ, na nĩgetha amenywo mwana aikaire atĩa, na amenye mahinda marĩa agakinya kũgĩa mwana kana e safe. Nĩ tondũ wona maita maingĩ mwana nĩ araciarwo agaciarwo ena icio rickets, maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa nginya nutrition wise. Asante. Nĩ katũtirihe ndagĩka tu ya mũico na ndagĩka irĩ 10. Sawa, wakwa ngĩrĩkia ndĩndaria ũhoro wa atumia. Wa kerĩ nĩ ingĩenda kwarĩrĩria tondũ ndĩ haha njarĩrie gavana witũ Mwangi wa Iria, ndĩmũcokerie ngatho nĩ etĩkĩrire kũrĩha nurses ũhoro wa aria, tondũ no Murang'a county ĩtarĩhĩte, apparently county 46 nĩ irĩhĩte, ndarĩhĩte no nĩ etĩkĩrire nĩ ekũrĩha, ndĩmũcokerie ngatho. Na tondũ nĩ augire nĩ ekũrĩha, twetereire mũcemanio witũ nake, nĩ twetereire mũno na ndĩmũcokerie ngatho, na atumia mathiĩ kiriniki tene nĩgetha meharĩrĩrie na mũrathimwo mũno. Asante. Asante. Hormonal boost Atumia matige guthecwo. Atiriri, hari kiuria kiraikara gĩgĩũkaga njenga. Ndũkũingatwo. No kiugo kĩmwe sentence ĩmwe. Inyuĩ mũra dispense clomiphene citrate. Clomiphene citrate nĩ ndawa atĩ ya gũtũma rĩrĩ mutumia agĩenda o mutumia uga niĩ ndiro agĩe mahatha agĩe mahatha agĩe ciana inya clomiphene citrate o na warathi akahianĩte na kapiro karĩa karetwo ipiro o mũndũ auga niĩ ndiohete nda clomid nĩ hormono ĩthiaga ĩkagũtha ningĩ hypothalamus. Tigai kũheane kinya mũmenye nĩkĩĩ kĩratũma mũtumia ũyũ age kuoha nda. Hihi angĩoha rĩ nĩyo ĩleadaga to rĩngĩ miscarriage ici tũraigua ĩrarehe maũndũ maingĩ. Multiple pregnancies nĩho haroka rĩu atumia maraciara twana tũtano tuothe tũkarega gũsurvive. Nĩ one of the side effects. Koguo rĩ nĩ ndawa ĩthiaga ĩkagũtha ovaries ĩkeruia matumbĩ. Na ndĩritũ nĩngwendera kuga atĩ ona merugire matirerwo nĩ mareruio. Ona andũ aya marendia gũkũ mathiaga andũ makamaiga andũ makamathukumĩra macoka makarĩa nĩtũthiĩi makeruia nginya atumia atumia meruio maheo matumbĩ rĩngĩ matarĩ makinyanĩru. Asante. Kaitũrĩkĩrie hau Mary Muthoni, thank you. 7 years ago nilidungwa depo in Jan immediately after my periods. Akauga wese nilijipata na mimba ya miezi 5 kwa mwili and gave birth in October. Akauga hizi dawa cia marugendo-inĩ. No akauga I thank God mtoto wangu ako healthy kabisa. Turekerie hau please. Umugeithie ũrĩa mũgeithie na aruga. Ndakũgeithia my husband. Nĩo tũharĩrĩirie rũcinĩ tũgĩũka gũkũ na my son wĩ form 4 na kau kangĩ. Your husband etagwo? My husband etagwo Benson Ngongu na nĩ mũthuri nyendete na nĩ mũthuri wakwa. Ngai amarathime. Amen. Amen. Wĩra mwega ũraruta. Tuma na Julia wa Ngui kuma kũrĩa Dandora phase 2 phase 1 twacokia ngatho. Tuma na Lucy wa Mbui kuma kũrĩa mwena wa Murang'a ndio mũtigũkĩwonga mũkĩruta wĩra. Asante. Na ndagĩtarĩ Nyario Kibe. Thank you mũno. Thank you very much. Icio no uciona thĩinĩ wa View Sasa no wega kũtauga ĩyo nĩyo nanotechnology artificial intelligence international. Na hwainĩ tũgũkorwo twĩ naye na Professor Ngũgĩ Njoroge nĩ ndĩracokereria mwena ũrĩa ũngĩ no tũcerere mũno mathaa 3:30 na kaũndũ kamwe tũrĩigire atĩrĩ Michael ũhoro wa gĩthaka mĩtĩ andũ nĩ mathũkĩtie mũno tondũ mbura nĩ ĩroira nacio tũgũciaria hwainĩ na Professor. Very nice. Gladys Maina Njega na Ndĩritũ kwaria ma nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ciĩkaga misdiagnosis. I remember they made that mistake saying I had a liver problem but I was pregnant and the injections affected the baby. Na okorwo atĩ na liver na liver cirrhosis. Nĩ tũgũcokera ũhoro ũcio wa misdiagnosis mũthenya ũngĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũkwaragĩria ũhoro wa ũciari mwega na nĩ thengiũ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mwatwandĩkĩra, inyuĩ inyuothe mũkoretwo mũkĩaranĩria na ithuĩ. Maratathi maya mothe mũrona haha nĩ ũtuĩria mawoni manyu tũkauga nĩ ngatho nyingĩ mũno. Nyitagwo Michael Njenga ngauga mũtindie thayũ mũngĩrorema gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.